Gikeno giakwa kinene muno gucamania nawe mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa kiumia hwaini ni tugicamanagia haha tugakinyihia hwai wega na ni mwihoko wakwa ati kiumia yaku ni giarikirira wega na ngakihoka ati ona ni wagitinda wega na tuka haha ni gwibanga twibangaga tukarora maundu maria magitwigie tugacugurikira maundu maria mataroragwo kaingi maundu maria mahutagia ngoro muno twaragia ndeto cia micii na tugikoragwo twina maundu mega muno tugakorwo twina atarani nigetha tugagiteithiririo nigetha miturire itu thie o wega ria kwaritwa njitagwo muthoni wa Kefas na haria hothe ukiri bururi-ini witu wa Kenya ngakena muno makiria ona hindi ria urakinjira ati tabarira ya kwibanga ni iragubanga wega ni njigua ngikenete muno na ni twagiuka ta uria tukiranagira nigetha tugikorwo tugibangite andu aria me kuria mwena wa Kiambu County Murang'a County andu aria me kunene muno nginya aria marakiigua me kuria thi cia nanja ngakimwamukira nigetha tukorwo tugibanga hamwe na atarani itu makorwo makinyite hinda riri maharirikite wega nigetha undu uria wothe turaririria tuko tugikiurora na njira njega muno na twina Bishop Migwi thiini wa studio. Bishop, karibu sana. Asante sana, shukuru. Na twina Pastor Duncan Ndegwa Buru. Asante. Tutiakitungana ringi gwibanga na riu ningi twina Bishop Esbon na tukwambiriria hari Bishop Migwi. Bishop nigetha ugitugeithia nigetha njoke ndikire mwiroreri maundu maria egutanya ni tondu riu mwiroreri ni akinya ona umuthi wa Keba ena arume thiini wa studio kaukiana ati ai turaria ndeto cianyu nikio ona umuthi ndoka nginya na turia tuhuthu muno nigetha kungikihari nie ndodo gweta karibu sana Bishop ugitugeithie. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV haria ugikorwo wi bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya haria ugikorwo ri ugeithike thiini wa ritwa ria mwathani makiria ndigikirianirwo ni kanitha wa House of Hope kuria twatinda tukihunjia mwathani kuria Kayole handu twitaga Rasta Stage na ni tukenetio ni Ngai ni tondu ni akoretwo ari mwena witu na gatuhe grace ya guthie na mbere niguo Kayole ni kwa arorori ya Kayole ri ni meroragira Kameme na njira nene Kameme feedback ni damu Kameme ni damu kuri andu aingi na kamuga kamresi nake riu nake ni akiendete ithuothe tukorwo riu itura riu na ndeigua hena kaundu arangwetagira kegie kanitha na rinju no tugwithie na mbere wega. Buru, yes, ukiri gukinya guku andu ta wakarura nangi Buru athire ku ndio kuone ona no uri utari kunjita ni jikarangirugagiriria thimu ukarigo ndiki ndeciritie ni gakuhurira mwena wakwa gathukire no ni ndirania kakirio kega but ni ndagikena karibu sana. Asante. Kuria priesthood ni kwega na twatinda wega muthi tumana prayers day na ndatumo ngeithi ni my bishop Bishop Dr. JJ Bishop ri nigukwira uria tukwagia nake na Bishop ni ndamugeithia na ni tukimwendete muno. Bishop Esbon kabati riu wi haha kabati haha imagine na tondu ni ria mbere Ngai kwamukira kwibanga na njira nene muno karibu tugeithie na ni njui andu akuria ona kanitha-ini ni njui ni ndirona amwe manje twi haha twetereire yes ni ndirakena muno muthoni ndu wa gukorwo ndi haha muthenya wa muthi niguo njitagwo Bishop Esbon kuma kuria Kabati hujagia haria Kabati na ndahope ni ndagutariirie ni twathamire ndatikirire mwe haha Kabati flyover riu ukijia ni mwatonya ndio twira githomo ni ndako expectaga aya na kirari kinene muno na mwathani na twikire wega turathire haria mukerenju alright na Ngai ni ekite maundu mega muno andu akuria Kabati ni mandumire na ngeithi nyingi muno na manjira ngugeithie muno ndageithika muno na andu a Kabati riu ni njui ni magitwiroreire na njira nene muno kana tutimacono yes magwetereire muno. Asante sana na Buru no wageithania ndigwa chamu niki chamu arenda ugeithanie ringi riu ni aigua ni ona hau mana kuonerwo no na ni no gukenda gukigeithia mwiroreri na gukigeithia ona andu aria matwendete ona ira ndirari kundu gwitagwo na Rumoro ku ni kuria gwitu na ni mendete Kameme muno na marakindu manangeithi manjira wakinya ugeithanie muno na ni ndakirehe ngeithi cianyu turatithie tugicelebrate gwiciria no party uria tureka muthuri we hau aturerie na mutumia riria mai mathaa pasire mara celebrateaga miaka 25 kuma meka uhiki wao
koguo no pati horia turaririe to ni muthuri urugamite wega muno na aragitite andu aingi na arakiuga tugikinyie ngeithi muthenya wa umuthi koguo ni ndamageithio othe by bishop na kanitha wothe wa priesthood ona andu aria magikenaga hindi ria marerorera kameme niguo mbite gukiamukira ngeithi cia bishop ngakikiona ta wagitugeithia ithuothe na riu karibuni sana ni tukiri no horo tuguko tukiaririria uhoro waguo na nie ndi haha na mwiroreri wakwa tondu na no egandikire mwiroreri ati riu ekunjariria namba-ini ya 21182 nigetha agikorwo akinjira haria hothe akiri na muthenya wa muthi turarora maundu megie mwana wa kahii reke itubange andu aya megwitwo kana gaka gegwitwo mwana wa kahii na no yo tuika gutuika mundurume na ndi tondu wa maundu maria maingi taru tabarira-ini taru mohoro-ini maitu ndona gukiaria horo wa beach boys na maundu maingi muno marakihanika na ngaigua athuri manjira ithu tutina thina inyuĩ nĩ mũtũmaga tuoneke ta twĩna thina no rĩrĩ akorwo gũtikĩna thina no wega tũkĩmenye ũmũthĩ na angĩkorwo hena guo no tũgũkĩũthondeka na kuoguo nĩ tũgĩtambũrĩte atĩ gender ya kahĩĩ kana gender ya kĩndũ gĩkĩ twĩra male nĩ ya bata mũno na nĩ tondũ nĩyo Ngai akĩambire kũmba ndĩna bishop haha na ndĩna bishop erĩ haha na ndĩna ndegwa nĩ megũtũteithia kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ ekũharĩrio atĩa maundu maria mamũngetheire gwakinyire ri na ndorio ni bishop bureno eraira ri yambiririe kuura ri ithuri atutingiriirie ri nigetha gutwike ati mwana wa kahii ari na thina na ngukiambiria ari bishop migwe ndie muri ati kwina thina na mwana wa kahii bishop kana ithu turona njire kuria pastor Paul kuria kana kwina thina kama ithu twina tutiri na thina ni nyumura turera thina ni kwina thina no wega tugetikagira tondu mandiko ni maroiga nginya thiini wa ibuku ria Ezekieli mutikanu gwithayurira gutari thayo na ihinda riria turi wa mbere tirio turari ona riria ithio turakuraga miaka ihitukite na miaka iria irari hau mbere mwana wa kairetu ni arahinyiriirio muno na ungirora ciari aitu aria matuciarire ihinda riu rihitukire ri wakoraga muciari na mwana wa kairetu mena majukumu maingi muno urakora muciari athire agira mahuti mugunda eka atia aruga na irio cia tarita irio cia baba wonaga ni special iraigwo handu na gikombe giake ndungiahutirie uguo niguo twarerirwo ithuĩ tuwe ati ndubatie guthaka na baba wanyu na gikombe giake ona kuingira nyumba yake ndiari undu muhuthu muno so muthuri ni ari mundu watĩĩtwo muno na watimia tondu maturite moe matire na right jiganu ta cia mundu rume atondu mutumia ringi ni ahikaga kana akauma kwao undu ucio ugatura uhinyiriirie mutumia no uma uria wiho ni ati hindi ria atimia monire ta mahinyiririo ri no mandiko Biblia metaga andu anja and that's the best word no meto uguo ni mona ta mareto tuthire kiugo giki huthu kia atimia hindi ria atimia monire ni mekona-ini nio gutwira mburi nio gukama mburi iyo nio gutwara iria nderi muthuri wira wake wari agire mbeca one acoke cirie kana ni kugaya kana ndekugaya na kahua cia kahua riu indiria atimia ni undu wa politics na ki na ona gukorwo me group-ini ri atimia ni maririe muno na makiona ni undu uyu tuturite twikite ri ta tutabatie gwika ni tuturite tuhinyiriirio uguo ni mambiriirie gwithitura gwitagwo gwithitura na mambiriria gwithitura ri mwithitura methituriire naguo ri ni mwana wa kahia makeire tondu nikuo gwokeire bengi cia atimia nikuo gwokeire maundu maingi muno matimia nginya ona thiku ici ona inyuthio iria turenjerwo no cia atimia urakora urenjerwo hau na maundu macokaga maita maingi muno okaigua muthuri ni enjwo maita ta macio wikie tondu mwenjere ucio ri ti mwenjere uria wari wa tene twenjagwo tukirumagwo na magathi umuthi urenjwo ukihuhagwo ukiakagwo olive oil ta anointing na njuragia television uria hau ri ungithie umacanjwo ni mundu rume mundu wa njanga he undu hokaga we chemistry ikaingirana mundu uria acetetwo ri na no wega kwaria mari mundu rume acetetwo gukorwo hakuhi na mutumia na nikio tuhikanagia tondu gutiri mundu rume ungihota gwikara ona aria maretua bramatu reke ngwire mari ona thina muingi muno tondu Ngai ombite mundu ena vacuum nene muno thiini wa meciria thiini wa mwiri na kuri maundu mayuragio ni mutumia kuri maundu mayuragio ni presence ya Ngai kuri maundu mayuragio riria ungigia mbeca ni icokagia anja ciothe uguo na mbeca ti njuru kuri maundu mayuragio riria ungiona wina kana
wona kana ni goka he gikeno giukaga Yes. na ni njui ni ukanjira Nĩ ndanyĩte. ni njui ni ukanjira uguo gakinya no ria ngugaga ni atiriri Right. ati mwana wa Kahii athiturirwo hau hindi o gwatuika ni gwathio Beijing ni gwathio ki atimia mathiaga gwetha right o riria menacio no mundu agetha thimu na amenyithĩtio na guoko uguo niguo atimia mekire guthie Beijing guthie ku ati mathie gwetha light cigana na cia mundume na Ngai akiumba mundu gutiri handu augire ati mutumia ati ni muhuthie kana tu avata ithuothe we are all equal kindu kiria gikite mirutire ya wira ona meciririe na mwiri muscles taru muscles iria ndina cio ticio wina cio nanyita Ngai umbite uguo hena gitumi no ndaheire muscles ici nigetha ngo abuse kana nguhure kana ngwike uru uguo mwana wa Kahii thina wa mwambiriria hau aingiria heho akionithio kwina maginya magoti maracirĩrĩra mwana wa kairitu uraiga mwarahukire uria ari ithe witu marahuka naguo uratuma ari ithe witu wage ginya mawakiri ati we mutumia watwara kesi oro yothe hari ona matiragwitia mbeca magatengeria mundurume ucio riu mundurume akurito kana mwana ucio Kahii akoretwo ena guoya ona ari ituraini akaiguaga ai ti Kahii karia kari gatene niguo bishop koguo ni aretikira akaiga atiriri he nima kwina thina handu no akaiga atiriri ni mwarahukire uria twarahukire naruo thutha wa kuona andu ni mahinyiriirio mwena umwe negwa kwina thina kwina thina na tukia go confess kwina thina ri tutikirigia na solution tondu uhotani wa mundu kana kihonia kia undu wothe ri mwambagia na gwitikira wambagia na gwitikira na support icigo cia bishop nigwi ni makwina thina na hindi iria atumia mabangire kwarahuka ri arume nao ni meciririe nwe mundu mene rimwe ni wa kuigwa na wakamwitio na ni maiguire ona magitwo mucemanio na conference ya arume ri ona mabishop mehano makwire uitane conference kana mucemanio wothe ri arume ni anini muno mokaga meyumageria actually ona ria Bible iratua kurora uhoro wa andu aria mathire kwi Jesu nigetha matuike empowered ri bado arume mari na baithi muno bishop koguo arume ri ni undu wa kwigua kwao ri na ti kwenda ni uria tumbitwo by nature ona riu he mundu urume uraigua ni ndo toicio ari hodi ndire toicio ikira cidi hau tone ikira hau tone tondu toicio ni tondu mundu urume no mutumia ni araigua he no horo mwega ingiteithia mwana wakwa naguo koguo undu wa mbere ni gwitikira kwina thina undu wa kene ni kuga toguo bishop auga ati atumia ni matuikire empowered na ni undu mwega muno na wabata muno na wagiriire gukorwo kioneka no haria matuikire empowered ri na warume magitigwo na thutha magitikira gutigwo ndaigua bishop migua gweta ni kuri kiria fegi ya atumia thivitari ni kuri cia atumia ndie ndaigua aga Nairobi Men's Hospital ndiwe no ko ikuo ni bishop ni agutwira kana thika ni irakihingũrirwo maybe haya ungirora ginya ugikoine kwera gwatiri ihe itithiaga uthoni wakirigwa atiriri tuhire tu turagithirikira ni njeraga andu atiri ukigiragia guthii uthoni ugakiingata ginya hindi yake ya kuhikania rega kana ni agituike o hau kiameneire uthoni ucio he kundu twathiaga mutumia murata witu ikumugweta tondu akorwo mitambo-ini tungiathire ginya thaa 4 twathia tukerwo atiri ui ciana ciakwa mwakorwo hindi ndaria twathia thibitari tutura gicagia andu mathia thibitari kuraihu ginya homa no cindano so muthenya umwe tukiuma kindu thaa 3:30 thibitari tukirana umuthi tukuhitukira kwa nyina ng'ania nigetha tukorerere tondu mari ya tene muno ri tuoneka ni tukuruma ki tugikinya tukirwo ciana ciakwa mwakorwo hindi ya twaria mwakorwo hindi twaria no akahinde tukimena kundu ku ginya umuthi ndie ndacoka hitukagira hau ndaririkana handu hau ukaigwa no hatikirwo riu ri ni atiriri mwana wa Kahii ri he maundu mundu ambia gutritwo kuma rio munini na akajia ku face rejection kuma rio munini no ngiri street ini thaici ni gutengeragwo na ihenya kungiingira airetu tari ungirora percentage ya street andu aria mari thini street families urore airetu ni ukuona ni 1 to 10 hari muiretu umwe hena imwana 10 na guku town itengeragio ta thwariga keu gikahanyukio koguo mundu ucio akoraga na rejection no thina wambiririe riri atumia ni matuikire empowered kana ni mathire magithagathaga na makirugama no riu arumeri magihana ta makomera matu kidogo na makiaga kwarahuka na maundu macio karehe thina muingi muno thina uyu urona TV ni uguo wagweta ati thaa ici turarora TV ni tari ngatheti ndiwe kana yari ya Saturday kana ni yari ya Friday ikionanio thina wa mwaka umwe airetu aria moragitwo no ngirora airetu acio most of them
nĩ andũ empowered nĩ andũ mena degree nĩ andũ mena mawĩra mega girls who are doing good arume acio magatuĩka threatened na ngwĩciria tũgĩcoka nĩ tũkũrora hau tuone kũrĩ arume nĩ matuĩka threatened mũno ona nĩkĩo na airĩtu aingĩ mũirĩtu agĩa mbia na degree 2 Bishop Migwi na acoke agũre kanyũmba gake rĩu ũcio gũcoka kuona mũndũ nĩ ũkũigua hena hinya tondũ njamba irio gũkũ ĩrarangia kaigua ena nyũmba kama Bishop aiga atĩ harĩa arĩithe itũ marahũkĩire matuĩka empowered ngwĩciria no ho thĩna wakĩingĩrie tondũ arume anga ngwĩciria magĩkũnja maingĩria heho rĩ arume kaigua airĩtu nĩ mathomire mũno na atumia nĩ ega mũno nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra airĩtu no athuri hena thĩna Bishop psychologically rĩ thĩna wĩha tondũ tumwake athuri rĩ na makĩwĩkaine nĩo mekũruruma tũigue mũgambo wao rĩ mũndũ agĩthinĩkanio rĩ kaya athuri mathinĩkana tũtanagĩkinya hau tondũ nĩjũ no gũtwĩra hau psychological tondũ mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ waku rĩ kwĩna thĩna mũthoni thĩna wa mũndũrũme na wa mwana wa kahĩĩ rĩ ũranjĩrĩirie ti tene mũno ũranjĩrĩirie around 1980s around 1980s right ũngĩrora history rĩ na twanjĩrie na history ya kanitha rĩ kanitha aikorwo he mũndũ wanakorwo ekĩrĩirwo nĩ mwana wa kahĩĩ tondũ na Ngai we mwene anga nĩ ekĩrĩire kahĩĩ mũno ũngĩcũthĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu we mwenyewe maandĩko maragia hĩndĩ ĩrĩa metũkĩria Kristiano hĩndĩ ĩrĩa maandĩko mararia ũhoro wa Jesu agĩgĩthiĩ mũcemanio kũndũ kwahunjagio na akĩbindia andũ 5,000 andũ acio maandĩko maragia ũhoro marĩ arũme hau magekĩrĩra amenya atumia ndio thikũ marakĩyumĩria wakĩimagine mũcemanio ũcio kwa arũme marĩ 5,000 ũngĩcũthĩrĩria wega rĩ even in the history ya ithuĩ agĩkũyũ rĩ mũndũrũme araramaga mũndũ wothe akainamĩrĩra matukũ mararĩ ho na tũgĩgĩũka ũguo mũndũrũme arĩ very strong nginyagia hĩndĩ ĩrĩa twakinyire mwaka wa around 1980s around 1980s ndĩraria ũhoro wa research yekirwo 1980 na gũkĩdiscover atĩ mũndũrũme rĩ nĩ aroneka tena mayũ nĩ tena hinya nĩ tarekĩrĩrwo mũno kũrĩ mwana wa kahĩĩ now gũkĩanjĩrĩria activist hena gĩkundi kĩmwe gĩtagwo CWA na gĩkĩanjĩrĩria kwarĩrĩria andũ metagwo twana twa kairĩtu ikundi cia atumia rĩ mũthoni rĩ ikĩnyitana from 1980s cikĩnyitana kanitha rĩ ũkĩnyitana onaguo ũkĩanjĩrĩria kwarĩrĩria mwana wa kairĩtu thirikari rĩ ĩkĩingĩrĩra tondũ ũndũ ũmwe wĩgiĩ thirikari supportaga majority na ũmenye andũ arĩa twĩ nao mũno thĩinĩ wa around 1980s research ĩrĩa yekĩtwo around 1983 hĩndĩ ĩrĩa advocacy ya kairĩtu yokire yugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ Pumwani records cia Pumwani ciugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kairĩtu thĩinĩ wa tũirĩtu 10 tũgĩciarwo rĩ tũtandatũ I mean thĩinĩ wa ciana 10 igĩciarwo rĩ tũtandatũ nĩ tũirĩtu tũna nĩ tũhĩ no nyita koguo rĩ na tũna tũtisurvivaga tuothe actually that's where I was going tũna tũtikoragwo tũna tũtigo survival actually research yugĩte atĩrĩrĩ survival ya mwana wa kahĩĩ rĩ ĩkorwo ĩ low ĩkorwo ĩ thĩ kũrĩ ya mwana wa kairĩtu of which we may not tell no twathi na mbere tukiarangagia ni tukona according to research kire kia cungĩrĩire maũndũ macio no ukiona ati kuruma 1980s ri mwana wa kahĩĩ akianjĩrĩria gũthiĩ thĩ airĩtu thirikari nayo hau niho gũkinyĩtie ikioerera campaign ya mwana wa kairĩtu igĩthiĩ na mbere to empowered airĩtu magĩtuĩka empowered mwana wa kairĩtu agĩkĩrĩrwo ũngĩhutio mwe oiga atĩ haha mũtumia Bishop ngũroraga atĩrĩrĩ ũmũthĩ
Taru tungitua haha uguo tungihĩtũkana ngari yakwa na ya Muthoni icemanie iguthane. Mama madakwiro. We nĩwe wĩna thĩna. Nginya inyu arume. Bishop nĩguo ũngĩũka kũhoria ma. Kotari na hakiri. Kotarona one mutumia. Ndari gwa mutumia tũraiguagĩrwo tha. Rĩu ndiĩ mũndũ. Ũkiona atĩ mwana wa kairĩtu rĩ nĩ akirirwo mũno kuri mwana wa kiria. Research yugaga atiriri wacothereria kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kairĩtu anjĩrĩrie gwĩkĩrĩrwo 10 years later mwana wa kahĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru rĩ ciana cia tũhĩ nĩcio ciakoragwo ciĩ nyingĩ. The ratio yakoragwo 1:8. Tũhĩ nĩ tũnana. Yes. Tũnana kairĩtu nĩ kau kamwe. Nĩ kamwe. Tondũ tũirĩtu tũingĩ tũtigĩtwarirwo kũhikithio tene. No anyita nĩ tũranyitanĩra na mairĩtu wĩra twa mĩciĩ kĩhĩna kĩo rĩ kiumaga kũrĩithia gĩgacoka gatũmwo thukuru no gĩtiratwarwo gĩtirahikithio all that. Ũkona atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩkĩingĩrĩra ikiona nĩ makaka gaka kairĩtu nĩ kahinyĩrĩrio mũno. According to research wathi ningĩ arĩ nights mwana wa kairĩtu ningĩ roles ikianjĩrĩria gũcenjania ikigarũrũkanwo. Mwana wa kairĩtu rĩ ukiona ratio rĩu ningĩ nĩ anjĩrĩria gũthiĩ 1:4 1:5. Umuthi ũngĩcũthĩrĩria girls schools Bishop Megwe na tũrarĩ very concerned tondũ mathukuru marĩa maingĩ twĩna mo biũ nĩ ma kanitha na nĩ ma kanitha na atungatĩri na mabishop na nĩ ithuĩ sponsors. I don't know why kwanjĩrĩria mathukuru mothe nĩ mairĩtu. Taru ndĩraroraga thĩinĩ wa sub county itũ ngoragwo ndĩ chairman wa thukuru cigana ona cia secondary school na ĩmwe yayo ĩ Mũtitũ thĩinĩ wa sub county ya Kandara. Mathukuru marĩa maitũ maroiga thĩinĩ wa sub county ya Kandara I am telling you nĩ ma girls no ũmwe tu wĩtagwo Gacanjirũ ũrĩ wa boys. Icio ingĩ ciothe nĩ cia girls. Kahĩĩ kwanjĩrĩria hau akianjĩrĩria kuharũrũka mwanake na let me tell you kuringana na mundu ingi notice ni urani undermine ingi notice Bishop ona riu tuikarite haha ingi notice uri uranjindorera no Bishop na mwire munene kungira ingi notice tiga ni kuria ndirona hena bodyguard haha ni munene na Muthonia ndige gwitigira tondu ingiona to kunjikia no guikia Muthonia hutie onio ni thirikari onjo ndige hutie Kugo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ defense rĩu nĩ ingĩhũthĩra defense. Yes. Rĩu nĩ tũrathiĩ wega mũno na ndĩraigua athuri na ngotho wathiũrũrũka aranjia atĩ woi ariai ũhoro ũyũ tondũ nĩma twa empower mwana wa kahĩĩ maũndũ megũkorwo me mega na ndagũtinia o hanini Bishop tũgĩthiaga na mbere nĩ tondũ nĩ ngwenda andũ mehotanĩre o tũkĩaragia ũguo tũraria rĩ he andũ ngwenda mehotanĩre kana he mũndũ ngwenda arĩe 5,000 ithuĩ twĩ haha o tũrĩ o haha ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩa nĩ ũndũ tu wa kwĩrĩra tabarĩra ya kwĩbanga na gũtwarana na ithuĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũthenya wa mũthĩ ngũhe mũkahũro wa ciringi 5,000 na aratũma ndũmĩrĩri kũrĩ namba ya 21966 atĩ 211966 akoria atĩrĩrĩ agacokia kĩũria atĩrĩrĩ no kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri kana nĩ mwana hau Jose wandĩkire atĩa nĩ mũthuri kana nĩ mwana nguga right nĩ mũthuri no kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri kana nĩ mwana ugatũma ndũmĩrĩri yo kũrĩ 21966 na thutha wa ũhoro tũkĩrĩkĩria ndeto ici cia mwana wa kahĩĩ he mũndũ ũrĩ hotana ciringi 5,000 tũgĩthiaga na mbere na Bishop ugire we kampeni mwana wa kahĩĩ ahote ũmũthĩ nĩ ya kahĩĩ mariko nĩ boy child mwĩrutanĩrie pio mwĩrutanĩrie tũkũmũhoera tũrũgamĩte na inyuĩ ingĩthiĩ na mũndũ rũme ũmũthĩ rĩ mũthuri ũcio no okĩre rũciũ atekũng'ang'ana we 5,000 wamũkĩrĩte ũguo ũkĩra rũcinĩ wakora M-Pesa hau pap na ndĩcitũmaga immediately tũkĩrĩkia gwĩbanga mũndũ enacio na 5,000 Sunday tũigĩrĩ nĩ mbia nyingĩ mũno nĩ capital ya biacara icio nĩ mbeca cingĩambia wĩra na ũrĩa mũndũ athiĩ na mbere na kũtũma mũno noguo mĩaka yake ĩrongerereka. Bishop ugire atĩrĩrĩ harĩa ithuĩ twarahũkĩirwo mũrumo ũrĩa arĩ ithuĩ itũ kana the girl child arahũkire naguo mũkĩigua nĩ mwecokanĩrĩria society rĩ nĩyo hihi play bacirol nene mũno gũcokereria andũ aya
society na ona mwana wa kahii uria wina ukinyetie meciria makumenya ndi mundurume ni batie gucenjia maundu meri. Society ni batie kuruta wira wayo na mundu kiumbe, nie ndi mundu kiumbe ndi mwana wa kahii, kwi maundu batie gwika tondu ungienda gucenjia riri ambe wicenjie we mwene mwiciririe wacenjia we ni ukuhota gucenjia andu aria angi. Ungiuria umuthi ni muthenya wa Sunday, ungiuria kanitha-ini arume aria matinda kanitha-ini ni 20%, thiini ringi ona wa the whole Kenya 20%, 80% ni atimia ni matinda kanitha-ini. So atimia Bishop gwito niguo aetekania no horo ono ngithio na ona mafururi ona mafururi mana arume ni maregire. Let me tell you, tukiaria riu no nginya twarie tondu tukiri andu tukiaragia uhoro umega wa Ngai, ona tukiroraga haria boy child aterire ikinya nginya kwehera thiini wa presence ya Ngai. Ngai omba mundu ri amuigire thiini wa presence na niyo itagwo Eden, na amuigire hau niki nigetha amuceragira maranagirie mundurume wothe utakoragwo thiini wa presence ya Ngai ni kuga atiriri gukorwo ho kwa Ngai, yani aikaraga mundurume dry fry anyita mundurume ndari rungi we oye ni ndi muru demoruke, you know, to become a man tokurua tumwiri na hu ni warume kainge mafiragira kana boy child tondu oya ati hindi angarua tondu kwanyera rua December tondu metaire muno marue ageciria ni ta hindi riu agira muno ni ta hindi. No nginya umenye ona ukiruaga ni urabatara presence ya Ngai, ni urabatara Ngai we mwene, ni urabatara kumatha Ngai. Kanitha sometimes tigana ithuĩ tukoragwo kuo yuikaine ni irimu arume aria makoragwo mekuo hari arume matoi na no wega tondu uguo Bible iroiga hari andu aria me njira-ini ya kura uhoro wa mutharaba ni urimu hario. No uri ngiuga ni atiriri tukiarĩrĩria uhoro wa kahii tondu kuria mwe nginya matakiri uhoro angiona ni wakosa dini, society yo nyene ona thirikari ni rabatara kumenya mwana wa kahii handu heho-ini, handu na guku street-ini, handu nginya ringi rathie thukuru, handu kwi maundu atareka batie gwika, na thirikari ina right o uguo ira empower mwana wa kairitu ikamwe empower kuma cukuru. Ungirora nginya andu aria marahituka kigeranio muno tondu na kiria gigwikwo KCSE KCPE tondu ni kiria gikwo na kiria kirekirwo ni amatongoretie ni twana twa tuiritu nio mari number 1 grade yao yari iguru muno. Niki kiratuma mwana wa kairitu nginya githomo-ini akorwo ebere muno tondu mwana wa kahii ngoro-ini yake na meciria-ini make nie ni ndagire bata na ungimena na wage kwitikira ona wathie kirathi urikaraga utari na that moral that uhoro uyu uingirite wa drugs ni uthukitie bado mwana wa kahii tondu nyingira kiuthirwo ni the male gender. Exactly. Ona no maheaga airetu maheagwo ni male tondu mundurume ambiriria kuhujia vangi agia no rata na kairetu akeraga we ndugucio igwo ria mundu iguaga wega ndugucio tuongerere energy tuhote gugithii kuria tugwithiaga. So onake mwana wa kahii no play part hindi yo airetu na atimia marahukire makiuga ni twarega guikarirwo amwe na makiuga na tutikwenda kuhika anjora manelera so guikara oguo mundu ikana freedom tondu mundu ucio ruona ukanitha ithano uti mundu ngimuria no we mutumia wa mundu keva pastor ni aramenya we guku na ukirikia ithaa no nginya kenda ri na no nginya gutarire mathaa na mbiririe gugwetha na thimu kai wiko nanyita uguo mwana wa kairetu agikorwo ni atugirio muno. Thirikari ni amutugiria, society ni amutugiria, maundu maingi ni mekirirwo muno nginyo na mawira-ini reke twarie ma ungirora nginya makambuni maingi andu aria mandikagwo ni airetu mundurume aturagio ni kuigua he mundu augire ati ndiukane mugikuyu ati aturagio ni riwa na Ngai kuga ni riwa ni kuga ria kiari ume ni kumagara ogeke atia tondu ugithie nginya gwetha wira handu for example akora mundurume ucio ngikora andu arandikite ingi no kone mikawa ta thiorore ni iretu ingi na mero muikare oguo mwihumbe o na tena mutigakiarie uru andu acio mumaririe wega. So mwana wa kahii kunda koneka uguo atangiumira riwa riara ageteithie na Ngai wake ena thina muingi muno na nikio turareria ciana cia kahii ni moke kwa Ngai ni makuhiririe Ngai tondu thaburi gatiriri 199 ati ni atia mundu mwithi muturira wake ungiagirira
no undu wa gutongoria nikio kia Ngai. Bible ya githungu yugaga atiriri kurumirira maathani make. Hari ingi yugaga kio kia Ngai, but it's all the same. The commandment, the word of God. Uguo mundu mwithi uri ungikora gituthikiriria nigetha muturire wake wagire undu wa mbere Ngai mbere. Maundu maya mangi mothe, for example, na society no iguthinikania, ona thirikari no iguthinikanie, no gutire ndi Ngai aria thinikania andu ake. Niguo. Bishop waria uhoro mwega wiga horo wa mwiciririe wa mundu naguo ni urabatara ugaruruke muno acenjie mwiciririe wake mwana ucio wa kahii nae undu ungi waiga uhoro wa irua kugimara kugimara ni mwanya na kurua ni mwanya. Kugimara ni hakiri, kurua ni mwiri. No na point icio igiri, kurua na kugima ndo yarumene nyumu nikio ndagutari okay maundu macio mene ni ithu tucemanagia na maitu nyumu omanaga nabo goria tere muhaririria-ini tha ici muhaririria-ini tondu riu tha ici ri tumwana turia turarikia thukuru kana turia tukiri 7 kana 6 udigana haria muciari kwenda mwana wake agimarire ri ni hindi marahariririo na ni nguigua makanitha riu ni marabanga hari andu acio mageka atia makaruithirio nigetha muhariririe muno no riu goria atiri hena thina handu ha mwana arahariririo ndegwa tondu ndaigua bishop aiga horo wa kurua hau ngani hoka wega muno na riu tondu githaa giki ni kiagiriru nikio twauga atiri he ngurani ya kurua na kugimara actually kurua ni must no kugimara ni choice ya mundu kana tiguo bishop noguo kurua ni must tondu ugikoyo-ini wigukinya how class 8 no nginya onywe kahii no kugimara kwanjia gwiciria riu na maidi ingi ni choice ya mundu ni mundu tuaga atiriri riu ni gucenjia mwiciririe na ni gucenjia ndikaga maundu makwa no ni kwenda gucoka thutha kidogo hau wanjuria muhariririe hari thina umwe ukoretwo wiho na ndaigua bishop ni ahutie horo ucio na ni wikoretwo wiho ona hau ites kindu kia mbere mundu kuharirio atiriri mwana na ithe how are they relating tondu akohe andu thina umaga hanene society yambagiriria family in your family society thondekagwo kuma he family wauma he family riu ukanjia guthie kanitha ugathie cukuru ugathie sub location riu ugathie uguo nenehetie ukamitua society nginya ukagia na bururi but it start yambagiriria family thaici twina challenge igiri challenge ya mbere ni atiriri na ciugo ici cinyitwo na njira njega muno tondu no cirehe mbara njuru muno ni kuri anake mararerwo ni single mother na single mother acio matirenda mwana ucio agie na father figure kuga ndarenda agie na father figure ni kuga atiriri ndarenda kimwana giake tondu niwe wakigeire maybe by maundu makihanikire kana baba wagikua no ndarenda kimwana gikikunywo ni mundu kwanza turia turarera tha ici nginya ona ithue erago we ndukangunyire mwana ni na ni waku ona we orerwo ndukangunyire mwana riu ni ra imagine uyu tondu tha ici bishop auga atiriri atumia ni matuikite empowered tha ici ma CEO turari na mundu handu tondu na ndi mundu wa gwika research turugamite bara ni ni thia ngarugama bara turanjia kurora ni mahituka na ngari bara V8 mutumia Prado mutumia BMW KCR haya pickup KZW 236 gathuri ke humite hau nduthi gathuri turori na nikarori gakuru biu gathuri haikira kari kange ga fancy mutumia kange kairetu nginya ndu ndari na kanda mumbaru yeje bwana wasichana ndio wanapita na magari hapa sasa tutaweko nani imagine mundu ucio already ni igiretie heho already daretikia tondu neona ni guthukire biu now reke njoke thutha hanini naturally na mutungatirie haha ni bishop ni psychologist naturally mwana wa kahii ni maiguithanagia na mami wao na mwana wa kairetu mwana wa kahii ni maiguithanagia na nyina nake mwana wa kairetu makaiguithania na ithe ona ngirora ona atungatirie haha twi haha no ukore riu tigane amwe tutagire tuiretu turia ihe itheri na ni njiguagira muno athuri arume aria turi ihe itheri utari kairetu tondu ta riu nie ni hinya muno ukore ngigurira my father nguo no my sisters nyonaga moe nguo iria ciothe ekiraga ta riu ona he tungikuria ni we nguo iria baba wanyu akore kuo mami wanyu ekiraga ni ucio no ithu arume tutimenyaga koguo ri relationship haria kwambiriria kihembabagia kurwa na ithe mari wanini nyina akanjia gukinania
Kihege kigitira prepare ni kihege yetereire thiini wa thi. What is waiting for you na hauja. Ndurero wetereirwo waga gucemania na mikora, gucemania na borithi. Waga gucemania na borithi, uthii ukore murembo handu wicirie mwi hamwe. Uheo mucere. Waga mucere, uinuke uthie nyumba gwaku. Uri urahikirie akuhure kahiu. Yani every direction we muthie kana transform thitima ikonyerwo haria gitingine. Now mundu ndauga mathina ni meri. Mundu rarerwo ni ithe ekuo but is an absentee father. Metagwo absentee father kana deadbeat fathers. Ekuo tondu he ngurani ya ukorwo wi baba na ukorwo wi mundu rume. Kuri mundu reretwo ni mami wao no ahote gukorwo mundu wina gitio society-ini kuringana na uria onetio perception ya thuri na areretwo ni mami wawe single mother na atuike mundu wa bata na kwi mundu reretwo ni nyina na ithe me hau no kuria uria onete nyina agitiritwo ni ithe na uria onete magiikarania agakorwo mundu rume violent na mundu rume muru tondu ni mundu rume utanonio gutia atumia tondu he andu njugire horo wa empowerment ati mundu rume no nginya onio mwana kioraini arauga atiriri tukirera tuhitu tumenyage atiriri ni ithe wa mundu na ni mutumia wa mundu tureka atia sorry ni ithe wa mundu na ni muthuri wa mundu turarera tutikamurere tari mundu turarera oguo koguo relationship ya ciana na maithe kana kondo ina babari na ni gwenda kwariria atumia aria mundu utari na wendo munene muno reke mwana waku age na father figure mundu ungimukuma na mukanie onako no anko onako ni one of the uncles tondu tene mama ngwicia kio kiu mama kiari na bata munene on actually kuri andu amwe gikuyu kimwe mundu no nginya hoe nigetha uthi ukarue no nginya hoe mama wanyu rutha na no kira kiratuma umuhoe kana guka wanyu nigetha ni akuona kana ni ukurify ringi baba guo ni akwendete akona wikinania kihi kinanitio gitari na mitugo kihi gitari kiega riu mama wanyu ni akuga ati na kihi gikiri kiheo mwaka ungi umwe giki atia mama kare na methi ati ungeingĩrirwo twathiaga gutubira tuke ungeingĩrirwo ni murare iniuru no irutirwo ni mama riu ni kuga atiriri riu gita ni nguririkana mama itu gwitwo nyutu ndie kana ni arerore atabarire enoma ari hatari ni reke ngwire angeigire undu ucio ni undu muge na ndungikarario na riu ndiamia mama macio na muturaria to no mwana twi anguini ya mwana wa Kahii mama macio na momeha riu na ori no o haria bishop augire ri moririo haria tondu ni moriire njohi-ini ni moriire gwetha na no riu maisha maria turaikara ni very demanding mwana waku ndurenda athomere gwa thirikari urenda mwethere handu hega koguo wauma rucini ugacoka ikigera koguo ni twagite mwana wa Kahii agite father figure na iyo ni point ugubatara kumirora muno father figure nigetha na wandu aya megwibatara gukorwo magitara ciana mwana wa Kahii na utumenya nia na mundu tondu ingikorwo uguo nyone ona ndiri kindu ndirathoma kuma kuri we ndi ndahota gu no ndende kuga atiriri bishop nauga gutire mundu utari kindu githoma go kuma hari we nginya murefi uria wonaga he kihikiro ya murefi gikonda mo uria arathekia ihi gikauga we na grow up I want to be like bishop tugire kwina thina na riu tukite turorete atiriri thina uyu uguthie weheretio niki twiga atiri mindset ni rabatara ecenjio turario ro wa initiation turario ro wa gutara na psychologically nigetha mundu acenjie mwiciririe wake thina uyu wehere psychologically athuri megubatara meke atia kana mwana wa Kahii ratha ndeciria mutoni korno quote Biblia ri ugithoma thina wa Luka 15 he maandiko maragia uhoro wa fortunately ari mwana wa Kahii uhoro wa muthuri umwe wari na ihe igiri na maandiko mogaga atiriri mwana umwe uria wari munini ri hindi ria akinyirie miaka ya kwimenya kuringana na ugikuyu witu kana guku gwitu Kenya mundu akinyagia miaka yake ya kwimenya wanjiriria gukinya miaka 18 no kure Israeli ri mundu kwirwo ni wagimara ri miaka yaku ni akuma miaka 30 tonamenya guku gwitu tukiruithagia mundu na miaka kuma 18 kuma 10 na kindu kugo 13 hau uguo na tene twaruithagio na 18 na hau uguo 15 16 we munene mundu ba kugimara nigetha aruithio no riu Israeli ri no mwako wateini miaka yako gimara ugatuika na wanjiria kugaya kana woyo that is iyo ndio tradition ya Israeli
kuma 30 nĩ hĩndĩ wekaga we mũndũ mũgima rĩu kĩmwana kĩnda gĩakinyire mĩaka ĩyo rĩ mandĩko gĩgĩtie indo ũgai wa ithe ũngĩthoma kamwara-inĩ karĩa kararia ndeto iria tũraria rĩ mandĩko moigaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio thutha wa gũthiĩ akĩananga no nĩ gwakinyire handũ mandĩko moigaga atĩ ũngĩthoma kuma mũhari wa 20 down there mandĩko moigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio arĩire thĩna mũno rĩ mandĩko makuga agĩkinya handũ agĩciria ũhoro wa kwao mũciĩ agĩciria ũhoro wa ithe mandĩko hĩndĩ ĩrĩa when he came back to his senses rĩrĩa acokerire thĩinĩ wa meciria make na ndĩreciria hau nĩho rĩu twanjirie mũndũ wa mwana wa kahĩĩ agũcokera raini ndĩreciria nĩ tũrabatara tũkinye handũ Pastor Ndegwa tũkinye handũ tũria atĩ na nĩho rĩu tũkinyĩte nĩ hatwatereire ikinya na hau nĩho mwanake ũyũ aririkania nĩ handatereire ikinya tondũ we ũria ndatereire ha ikinya hau nĩho rĩu kĩambĩrĩria kĩo kĩhonia gĩgũkorwo kĩrĩ mandĩko makiuga atĩ he came back to his senses agĩcokerera thĩinĩ wa meciria make according to psychology thĩna wothe wa mũndũ either wa mĩtugo wa muonere wa maũndũ wa mwarĩrie Sigmund Freud he is one of the philosophers na psychologist very known aigaga atĩrĩ na niwe wekire study mwenene mũno eta no mwena wa theory mwetagwo behavioral theory augire atĩrĩrĩ thĩna wa mũndũ wothe wanjagĩrĩria thĩinĩ wa meciria make gũkorwo no ũhote gũcenjia meciria gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka ona rĩu thĩna ũyũ tũrĩ naguo rĩ ũrabatara tu twanjĩrĩrie gwĩciria opposite ya society ĩrona twagĩrĩirwo nĩ twanjĩrĩrie kuona mwana wa kahĩĩ anjĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndacoka rĩu ndĩ raini na wanjĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ngwĩka by the way ngũkoretwo ngĩka ka research kanini mathaa ma rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa njũkĩraga nĩ ngĩũkĩraga gwĩkaga study kanini na nĩ njĩkire Bishop Ndadio kana nĩ tũrĩ tweka difference ya kĩndũ gĩtagwo equity na equality tũthiĩ twĩcirie ũhoro ũcio na thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ handũ ha gũkorwo tũkĩrehe equality rĩ twekire kĩndũ gĩtagwo twarehire kĩndũ gĩtagwo equity na nĩ ndĩrona nĩ njega no rĩu equity rĩ nĩ kuoya mũndũ regardless kana we nĩ abataire gũkorwo hau ũkamuoya ũkamũrehe ha atipa nĩ ta kuoya Pastor Ndegwa we ena gĩthomo gĩa class 8 na niĩ ndĩna gĩthomo gĩa class 7 no nĩ tondũ nĩ tũraigana narĩ agakinyĩra akaheo ka box akinye nĩguo tũiganane no ũgĩ wake nĩ ũkĩrũkanĩte yes rĩu rĩ na ndeciria hau nĩho mathĩna mamwe mongererekire na nĩkĩo ũrona tũkinyĩte handũ nginya arũme nĩ maratunywo transformer nĩ ũndũ wa equity na equality na nĩ tũkĩmĩarĩrĩria makĩria equality rĩ rĩtwa rĩega rĩa Gĩkũyũ nĩ equality Bishop nĩ kũiganania equity nĩ gũkinyĩra equity nĩ gũkinyĩra equity nĩ mũiganania equality rĩ nĩ kũrehe nĩ kũgeria kũiganania ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ gũtuĩka okay fairness rĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa equity it's fairness ũraiga atĩ the male gender korwo ndahota kũthathaũra wega ndiga atĩ athuri mwĩ handũ mũrĩ no ithuĩ nĩ twarehirwo kĩigĩrĩrwo ona tũgĩũka thĩna nĩ atĩrĩ mũgacoka mũkahũrwo ngia ĩngĩ ya kũmambata makĩria no nyita thĩna wĩ hau thĩna rĩu wona mwahũrwo ngia ĩno rĩ mwambatabatĩra rĩ no tũtirĩ na then ũrĩa ũngĩ rĩ tũkĩrigana onake eke atĩa na ndĩreciria rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo ithuĩ gũkama up rĩu nĩho tũrakamĩra up twacoka tũgĩcoka tũrakamĩra up hau ha equality na equity ĩyo na no wega ndĩkĩre mwĩroreri atĩ mweke wake wa kũhotana ciringi 5,000 tũkĩrĩkĩria tabarĩra ĩno ũrĩ oho na aranyabĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21966 agakĩnjĩra atĩ kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri kana nĩ mwana kĩũndũ kĩhũthũ kanjĩra nĩ kana nĩ biko ndaigĩrĩrwo hau atĩ no kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri kana nĩ mwana wahotana kĩũria kĩu rĩ niĩ nĩ ngũkũhe 5,000 na nĩ tũkwamba gũikĩrĩria na tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩ twĩna thĩna thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ na akorwo enaguo rĩ
tugukorwo tukiuhonia atia ndugaithie kuraihu?